Matogoretio ni muikariri gite wa bodi ya Githii kiu Geoffrey Kirundi arugamireria cio mathire na mbere na mucemanio ucio o ta uria marauvangiire. No ru nitukinyanete andu matikwenda kurio ciuria na makwenda kuikara na maundu mamwe twamera ora tugwika matirenda na turakirumirira management agreement na tukarumirira sheria cia kabo gutire handu na no ndemereri ingi na ringi gutire handu sheria ya Kenya mahetwo hinya wa gwita na AGM maugite kire mamukirite ni marua kuma kuri uria wari mwandiki wa tene wa ruhonge rwa KTDA John Kennedy Omanga maria mararegana tu na fomu iria mari nacio cia gutongoria mucemanio ucio no matariria mauga Omanga ndaturaga ruhonge-ini rwa KTDA. Bodi no ndire handu ikareka taitwedia ciaku ati mundu aturendora mutaku gutire nduka kiu. Kirundi no areganire na miario iria iratambio ya ati Githii kiu kiri na matanya ma kwiyeherania na ngwataniro ya KTDA akiuga icio ni ndeto itari na muthingi. Ti management marehaga wira wona gwika mathabu maturega tone mega turehe tutingire matari mega. Kiambiriria-ini gia kiumia giki nirio igoti riaruguririe fairo ya cira uria ukinyitio igoti-ini ni wakiri wa KTDA akiuga ni uravatara kurorwo na ihenya. Oho akirugamia mucemanio wa o mwaka uria wakoretwo vangiirwo gutavanio umuthi. Cira ucio riu vangiirwo gugathikiririo ringi ihinda-ini ria thiku 21 niguo gwetha mwerekera wa urugamiriri wa Githii giki kia macani. Handu-ini ha Inooro TV Helen